barabara-inĩ iria cierekeire thingira-inĩ munini wa iregi Kisumu kuma na ugitĩri munene no maũndũ mau ma ngũrani gatagatĩ ga taũni ĩno kũrĩa gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na maabithaa a borithi. Arũrũngani aya makĩhinga barabara na gwakia mĩaki na gũtigĩra maabithaa a borithi kĩbarũa gĩa kũhoria mĩaki ĩno na kũhingũra barabara. Amwe ya onjoria ta ene mũkawa ũyũ matigĩtwo na hathara thutha waguo kũhithũkĩrwo na gũthũkangio, na hamwe naguo no kũrĩ na wanangi wa indo ingĩ wonekire. Gatagatĩ ka maũndũ maya gũtinaga ũmwe kana erĩ a arũrũngani aya magwĩrĩirwo nĩ guoko kwa watho, ona gũtuĩka kũrĩ o handũ gũkinyire maabithaa a borithi onao matũngio marũrũ nĩ mũingĩ. Taũni-inĩ ya Homa Bay atongoria a kaunti ĩno mauma mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na mũingĩ kumĩra barabara-inĩ na kũrũrũngana makiuga matigũkira magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. We'll continue picketing until the price of flour, unga, come to 70 what they promised. We'll continue picketing until the cost of living comes down. Biacara nyingĩ gũkũ Homa Bay tinahingũrwo hihi nĩ guoya wa kũhobanĩrio ona gũkorwo gũtinaga amwe ta mwene ngari ĩno kĩũmbe arĩa mekorire hatĩka-inĩ. Taũni-inĩ ya Migori maabithaa a borithi magacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra nene gũkũ makĩng'ethanĩra na ciĩko oro ciothe ingĩthararia mĩhang'o ta cia kũhinga barabara. Nakuo Kitale maabithaa a borithi nĩ mang'ethanĩire na arũrũngani ona gũtuĩka gũkũ amwe a onjoria nĩ mekũhingũrĩte biacara ciao. Taũni-inĩ ya Kakamega maabithaa a borithi mauma Sheba ona gũtuĩka gũtinoneka mũrũrũngano thengia wa andũ gũkorwo maumĩrĩte barabara-inĩ, onjoria aingĩ gũkũ makĩoneka gũthiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.